Mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV ngwiraga haha niho mucii wigue wi mucii ngetomorwo wa Kimani. Riu muthenya wa ira Muthoni wa Kirumba nĩaragĩpostire mbica cia sibling kana wakĩenda family ya Wakirumba, aragĩpostire brother yake, sister yake na brother yake ũngĩ. Rĩu gwakĩrĩ na mawoni maingĩ tondũ nĩmakĩrutire mawoni mũno, to ti othe makĩhuanaine, amwe akĩrĩra magĩikarĩte wega, angĩ no maragĩetha. No hakĩrĩ na mawoni ndĩragĩthomire haha na ingĩenda ngũthomere. Tony Maroka hana arakomentera auga atĩrĩrĩ ati huyu ndiye hasra kwa hiyo boma yote. Ũngĩ aragĩũka arauga atĩrĩrĩ huyu anakaa kugonga county vile inafaa na anamaliza kege. Rĩu Sĩmbũrũ nake ndanatigwo na thutha, aroka arauga huyu ni sibling bado. No Muthoni wa Kirumba nĩ ndakĩgũagũaga after magĩgũkĩũria kama huyu ndiye sibling. Muthoni wa Kirumba aragĩũkire na aramwĩra unfortunately he's just the coolest, just like mom. No akĩigua nĩ mũhoreru o ta nyina, no agona aramũhutirie kidogo. Aracoka aragĩ comment rĩngĩ arauga no witũ harmless, ndakĩthuraga mũndũ. Na arakomenti rĩngĩ arauga atĩrĩrĩ wanyu I know none of. Akĩigua akĩmwĩra wanyu ndiũĩ ona ũmwe, koguo atige kũgia na sibling wa Wakirumba. Nĩmo nĩmagĩtiganĩtie aingĩ mũno, maingĩ itangĩhota gũthoma tondũ hana angĩ marakĩaria ũru, no mamwe mamo nĩmo macio ndagũthomera. Mawoni maku ndiũĩ nĩ marĩkũ? Comment there below.